na maoni mariko meciria maoni mariko ni urego magikwira haha ndagitari hatirathera kwina maundu maingi makoretwo kuo mamwe ni uraigwa kwina aciari maroiga riu ciana ciao irarekirie standard 8 mwana ni aretiro kundu kuraihu muno kana max iria arari nacio marona cukuru iria aretiro ndagiriire na yagiriire na athie cukuru njegega angi makoiga ni maundu ma fees scholarship iria ciku itiraigana bazari uria cineanagwo aingi matiuwe kana ugakora waneo bazari ya 5,000 na fithi ni ya mwaka ni 50 riu ugakirigwo ici 45 ukuruta ku kwina maundu maingi ma junior secondary kwina aciari mararigo riu junior secondary kurathia atia igukorwo primary laboratory cirero ni igwakwo kana ni magukorwo na quality thiine wa cukuru yo mari kwina maundu maingi muno gacuri aciari maroria no ona nitukiwe nitura kiamukirire moimerera ma KCSE kwina ingi nao uraigwa mwana anyitete D kana D- na ara expectaga ni gukinyita grade njega mararigo kana ni gucokera kana magwika atia riu acio nao mena kiriro muno magakirigo riu niko makugera ni tondu mwana ndaina kawega thiini wa kigeranio. Right. Ndagitari eke wahutia maundu meri manyitaine na ngunda tumarie umwe tobe twarie cigie KCPE kwina sheria ingi muno makiria ciana ciao ni ciagire mu resort hiye amwe makinyita 400 300 meri ona kuri aria manyitire max taigana uguo kiriro kiria ndona sheria ingi ona makindumira SMS marajira mwana wakwa etitwo Kisii mwana wakwa etitwo West Pokot mwana wako etitwo Kwale mwana wako etitwo Eldoret hii makaigwo mena wasiwasi ucio na ukaigwo kiuga cukuru yo ni njega no ikuraihu ndio muciari tocio ngimwira atia mbere kuria wagweta kwa mbere Francis ndio kana wa realize ni Kisii na nitukiwe Kisii turona netayo iratigia thiini wa KCSE so maybe angekoro agitito Kisii no gikoro chances yake cia kuhituka kigerio cia iguru no maundu macio ni real ni tondu ni tui maundu ma marihi ma bia cia matatu na bathi me iguru koguo angekoro mwana tuge oimete Kirinyaga nieto Kisii kana Kisumu angi ukaigwa ni West Pokot ukarora thavari yo ni ya kuraihu no kuringana na policy ira yahitukirio ni thirikari kindu miaka 7 uguo mithiru ya kuona ati andu a Kenya ni toingireire muno ati mundu aciaragirwo gicagi kiao ugakurira kuu ugathomera kuu university ni ciagiukire riu ona kwi Murang'a University gwi Kirinyaga University kwi Dedan Kimathi ugathie o university o county ukahikania kuu ukaruta wira kuu ugathikwo kuu riu ni kuonekire ni gukuvatara a Kenya moimagare kidogo nigetha mone bururi wao ndugaekorwo ati we utuire o gicagi kianyu ona Nairobi nduri wa kinya wigua Kakamega ndui niku na we muthuri riu maundu macio ni mekiriro na gitumi kia mekiro muno ni tondu maundu maya ongeririkana Francis ira ithuĩ twathomaga na ngwiciria twari at the same time andu aria mari A level ni maikagio ukaigua mundu oimete na ndi arathomera Embu wa Embu arathomera Kwale andu acio ni mathiaga na riria macokaga ni ndirikanaga cukuru cia hingo story ya cia koragwo kuo tugithikiriria mundu akineana story cia Kisumu ni tondu athomagira CCG Malava High School you know ni gwakoragwo na tumaundu twega ukaigwa kwina tu story twega so tiga ni muciari gugituika ni muhinyirire kundari na maundu ma fair kumagara kwa mwana ni kindu kiega ndagitari kwina andu angi ona to kuhinyiririka tu ukona mundu hihi eno hoti ona wa gutwara mwana cukuru no uraigwa kiuga kuru ni kuraihu muno ukaigwa kiuga ni dige trust mwana wakwa kore kundu kuraihu muno in fact muciari urajiraga ati cukuru yo yetitwo ni njega muno in fact doni ira ari amangire cirari na 10 point something no ukaigwa ikwira mwana wakwa ngirwara na ndi Nairobi na ena kuu kungithia atia ndio kana stereotype kana setting yo ya meciria ya muciari ukaiga ni haria itakwigwa ndi comfortable mwana ndangituika comfortable ongirora kawaida
maita marĩa mũciari gũtuĩka atĩ nĩ etwanga mwana nĩ mũrwaru agoka mũgĩre rĩ nĩ maita manini mũno no tukiuge yo concern yo nĩ legitimate kana nĩ tondũ nĩ imagine mweto mũcemani wa ciari rĩu nĩ kũbanga thabarĩ ya gũthiĩ Kilifi so maũndũ macio nĩ makoretwo kuo na nĩ gũkoretwo mũno andũ makĩrĩra thirikari ngwĩciria gũkorwo na ũndũ ta wa region gũgagĩtuĩka andũ arĩa me region ya Mount Kenya rĩ kaunti icio ciothe rĩ no itukanio tondũ weto kuma Murang'a tuge ũthiĩ Nyandarua kana ũthiĩ Kĩrĩnyaga kana ũthiĩ Embu it's not so bad no at the same time ndagĩtarĩ rĩ kĩũria gĩkĩ gĩa kũrora maũndũ kĩbũrũri a nationalistic view of things tarĩu ũkaigua he stereotypes tũgĩkora tũigua twĩragwo andũ akũna mekaga ũna andũ akũna makoragwo mahana ũna ũgakoraga mũndũ hihi ũrakũra ũĩ andũ acio nĩ oru kana andũ acio nĩ ega depending na maũndũ marĩa wĩiguaga hihi gũtwara ciana cukuru ciĩ haraihu na kũrĩa maumĩte no gũteithĩrĩrie kaũndũ gaka ga gũkũria na kwandandũra meciria na muonere wa maũndũ kĩbũrũri ũguo nĩguo twecirĩtie no harĩ research twekire mwaka wa 2020 February na March na twageragia gũcompare ciana iria cithiĩte cukuru cia nationals nĩ tondũ national nĩcio cikoragwo na variety ya ciana ciumĩte kũraihu tũgacompare na cukuru cia extra county onacio ciĩna ciana cia kũraihu no ti kũraihu mũno tugacoka tugacompare na cukuru cia county rĩu harĩ ũndũ twathimaga meciria macio ũroiga angĩkorwo nĩ Mũgĩkũyũ meciria make ma andũ angĩ ta Abaruya kana Maathai kana kĩ Mũmaathai nake mwĩcirĩrie wake wa Mũmĩrũ Mũkisii tukarora kana kwĩna ũtiganu mũnene mũno wa ciana ici ithiĩte national schools aya matukanĩte mũno na aya matatukanĩte mũno na tukirora nginya national schools cia kũndũ ta Marsabit cukuru ta Moyale High cukuru ta Moi Girls Marsabit kũrĩa ona ngoro nĩ national ti aciari aingĩ matwaraga ciana iria cietwo kũu so ũkoraga ciana iria ciĩ Moi Girls Marsabit no cia kuma Marsabit na Isiolo na nĩ twamakire mũno nĩ tondũ tweciragia atĩ aya matukanĩte mũno nĩ makoragwo na mwĩcirĩrie ngũrani no twathire tũgĩkora mwana ũrĩa ũthiĩte national tarĩu ũngĩthiĩ national ici cia alliance mbere makoragwo megayanĩtie na religion Mũithiramu na Mũkristo wathiĩ kwĩ Akristo nao arata aingĩ ao nĩ Agatoreki nĩ APCA nĩ Protestant ũguo tũgakora tũkuruvu tũu mathiaga natuo so tũkĩona atĩ ũrĩa twecirĩtie atĩ gũtukania andũ nĩ gũkũrehe national cohesion tondũ ũguo nĩguo twagĩcirĩtie tũkĩona kwĩna andũ arĩa mena mwĩcirĩrie ngũrani nĩ arĩa moimĩte kũndũ makũrĩte na ciana cia makabira maya mangĩ tuge kũndũ ta Nairobi kũndũ ta Eastlands no amenya ũngĩthiĩ kũndũ ta Jericho kana ũthiĩ Kawangware kana kũrĩ ũkoraga kama ũno ndũĩ kwaria Gĩkũyũ na mathakaga na Owino mũrata wake nĩ kuma me anini tũgĩkora kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ neighborhoods no ti cukuru ĩrĩa wetwo so kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũkĩrora from the face value ũgeciria atĩ watukania andũ nĩ macenjia no andũ mathiaga makeiga na tũkundi ona cukuru icio ndagĩtarĩ he mũciari ũratwĩrorera thaa ici arauga atĩrĩrĩ ndĩna marũa mwana wakwa etĩtwo Matuga Girls Kwale ndĩna marũa mwana wakwa etĩtwo Chewet High School West Pokot ndĩna marũa mwana wakwa etĩtwo Kapenguria High School ndĩna marũa mwana wakwa etĩtwo Asumbi Girls ne Murang'a Kĩrĩnyaga kũrĩa kwanyu gwitũ Banana Kiambu Nyandarua kũrĩa kũngĩ kwaragio rũthiomi rũrũ tũraria na mũciari ũcio hihi araiga niĩ ndenda mwana wakwa athiĩ Mary Hill ndenda mwana wakwa athiĩ Thika High School na rĩngĩ gũtirĩ na chance mũciari ũcio ũngĩmũ-advise eke atĩa na marũa mau mwana wake enamo yet mahinda ma gũthiĩ cukuru nĩ gũkinya marakinya mbere no nyambe njĩre mũciari atĩrĩrĩ o ũrĩa ciana citũ iravoid gũthiĩ cukuru cia West Pokot maravoid gũthiĩ Matuga Girls kwĩ mũndũ wĩ Matuga wĩtĩtwo Mũgoiri Girls nake no arona Mũgoiri nĩ kũraihu mũno so ĩkoragwo a trade off na kĩrĩa aciari magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩu tondũ maũndũ mothe mathire system-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ena ũhoti wa gũcenjia mwana cukuru nĩ principal
wa cukuru. So angĩkorwo ũrenda mwana waku athiĩ mũgoiri-rĩ, kĩndũ kĩa mbere wĩtware mũgoiri, wĩihũrie fomu, uge nĩ ndĩrenda mwana wako oke mũgoiri. Nĩgetha list ĩyo mamĩhũthagĩra ta priority. Ũrĩa wakinya mbere nĩ tondũ for sure mũgoiri no gũgakorwo na ciana 30 ciĩtĩtwo mũgoiri na itigoka. Cikaga gũka. O ta ũrĩa we wĩtĩtwo Matuga, na he mũndũ wa kũrĩa Kwale ũroria mwana wakwa wone Matuga, kana we Mombasa araiga no hakuhĩ. So no kĩndũ kĩa mbere view Francis njuge nĩ ũrore marks cia mwana icio, mwana ũcio ndagakorwo mwana ũcio ena marks 350 na nĩ ũrenda athiĩ national school ne central. Rĩu ũkona marks icio-rĩ, marks icio no ciage kũiganĩra cukuru, you know, Barisho kana Murang'a High kana Kagumo, nĩ tondũ marks ciao iria maroya ci igũrũ. So the best thing, handũ ha gũthiĩ Murang'a High-rĩ, ndũgĩthiĩ Jiris kana cukuru ici ingĩ extra county, na ũthiĩ cukuru ta ithatũ ũihũrie, nĩgetha ndũgakorwo atĩ we expectation ciaku nĩ tondũ Murang'a High makĩoya na angĩkorwo mena vacancy 30 kana 40 makambĩrĩria ona marks igũrũ o ta iria maretanaga nacio. So ndũgakinyĩrĩrwo, no nĩ wona korwo wathire Jiris kana ũgĩthiĩ Kĩanyaga kana Kĩrũgĩa Boys, marks icio ciaku 350 nĩ cikũiganĩra wega. So kĩndũ kĩa mbere wĩkinyie cukuru, wĩihũrie fomu, nĩgetha ũrie na woe nginya contact cia thimũ no ũhũre, nĩ tondũ nĩ gũkoragwo rĩu na process ya gũcenjia. Kĩrĩa gwĩkaga principal rĩu moya marĩtwa maya, mona kwa report, mona nĩa ma report nĩ mahotaga ku estimate nĩ tũkũbatara kuongerera ciana 50 nĩgetha capacity itũ makaingĩra list-inĩ ĩrĩa yao, magathiĩ list-inĩ ĩrĩa, magaciĩkĩra online, magatũma nĩgetha cia approve jogoo. Tondũ ndĩronaga taru school fees warora maratathi macio marauga hena mbeca thirikari ĩrĩhaga capitation ngiri I think 22,000 mwana 22,000. Koguo rĩu ũngĩaga gũbuata process ĩno, mwana waku ndakona chance ya kũrĩhĩrwo 22,000 ici. Then kwarema piũ, tondũ nĩ gũkĩremaga, nĩ ũtwarire marĩtwa maku, nĩ waga gũkinyĩrwo list-inĩ ĩyo, no wĩra mũciari ũcio ĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ, twara mwana cukuru ĩyo etĩtwo na ũthiĩ na mwĩhoko. Kĩrĩa mahĩtia ma secondary nĩ ũkoraga kwĩna indo nyingĩ cirendeka, ti ta primary atĩ no ume mũciĩ na ũthiĩ na mwana tu. No gũtirĩ mwana agĩrĩirwo nĩ age cukuru for sure, na thirikari no nginya ecugurikie atĩ gũtirĩ mwana ũgakorwo ndara report, tondũ kwĩna 100% transition. So angĩkorwo we nĩ wathumbũka biũ na nĩ ũrona for sure ndũngĩona ona tigiti wa gũthiĩ Matuga, ona kwĩ wabici cia gĩthomo nĩ wagĩrĩirwo, nĩ right yaku wĩkinye kwĩ wabici ya gĩthomo ya sub county o sub county, nĩ kũrĩ na sub county director wa gĩthomo, ũcio nĩ wakuhĩrĩirie biũ. Ũngĩona ndũnateithĩka, nĩ right yaku ũthiĩ gwĩ county director wa gĩthomo, na mwana ũcio for sure no agũteithĩka. No aciari arĩa mena ũhoti-rĩ, nĩ tũtigetigĩre mũno atĩ mwana nĩ athianga county ĩngĩ, nĩ tondũ mwana ũcio kumagara ona meciria make-rĩ nĩ mahingũkaga, nĩ mandandũka. Mwana aciarirwo Murang'a, athomeire Murang'a, rĩu ũrenda nginya secondary athomere Murang'a, athiĩ university Murang'a, korwo no ũhote, angĩkorwo etĩtwo cukuru Meru-rĩ, mumagarie kidogo, nĩgetha onake agĩthiĩ kũu no akũhĩga. Ũgũkora mwana ũcio umagarangĩte makĩrĩkia form 4, wamũcompare na ũyũ ũthomeire hau kwao mũciĩ-rĩ, nĩ ona mwĩcirĩrie nĩ ngũrani. Ĩyo nĩ na gĩthũngũ ndagĩtarĩ ũtetaga exposure. Nĩ exposure. Agacemania na andũ angĩ kuma kũndũ kuma ngũrani, agathiĩ taũni ĩngĩ ona gũtarario ruga yao, nĩ akũhota kwĩeretha wega. Kũndũ kũu arathiĩra na matatũ kuma gũkũ nĩgetha agathiĩ akinye kũrĩa arathiĩ, no arathoma maũndũ. So nĩ tũtigetigĩre mũno kũnyita ciana ta matumbĩ, nĩ tondũ ũngĩrora mũno ngũrani ya mwana wa Mũafrika na wa mũthũngũ. Mwana wa mũthũngũ arekagĩrĩrio tene, akambĩrĩria kumagara, 14 years nĩ aroimagara, ũkaigua nga nĩ marathiĩ kũ camp na arata ake, nĩ moima gũkũ nĩ mathiĩ Mombatha mena arata ake, ũguo o pole pole
ugakora mundu ucio agikinya miaka ya 19 miaka ta 19 kana 18 haria turekagiria cukuru mundu ucio ni independent. Ndagitari he muciari wekire kigerio giake miaka iyo ya tene tani nawe ugaga no wende guthie Alliance wendaga guthie Mang'u wendaga guthie Kenya High wendaga guthie Pangani wendaga guthie Mary Hill na ndahotire kugia na kanya kau no ni akoragwo etikitie mwana wake ni agathie hau riu koguo hihi ngona nginya na selection ya cukuru rimwe tekoragwo determine haria muciari aendete kana endaga angenda mwana wake akinyao no riu nona ni turahitirie ciana citu muno ni tondu ni amenya wega potential ya mwana uyu ri ikindu hau 333 350 riu guthi kumuihurithia Alliance ri nona riu no amuima chance ya guthi cukuru iria angiragereire so ciana ici ni cikubatara guidance muno ne tutikamekire pressure ate tondu nie ndendaga nie tani ndendaga guthie Mang'u no ti Mang'u ndari njui no kuigua kana ni mundu ta hau gwitu across the river kundu gwetwa Marurumo kwa kwari na mundu wathomagira Mang'u ora imagine Mang'u niko no tondu riu ni ate ndiathire Mang'u riu njikirire mwana wakwa pressure athie Mang'u na niona mwana uyu anyitaga 340 niona riu ni wamuhitiria ni tondu ona expectations ciake so wagereirwo ni gukorwo uraihuritie cukuru njega ya extra county a first choice. Okay. Ni tondu ria formula iratukania na kuoya ciana ri tondu magikioyagwo ni computer ri kwambaga kurorwo first choice waihuritie cukuru iriko first choice. So angikorwo waihuritie cukuru ya Murang'a High first choice na marks yaku itina kinya cut off Murang'a High riu machine kwamba guthiururuka aria othe marathurite Murang'a High first choice kabo gatigo hau okamba gatigo hau no korwo waihuritie cukuru ingi ciena potential njega na ni ihutuka wega itare na demand muno tare ongerora cukuru ta Nanyuki High ndio andu mendete guthie kana Nanyuki High niki no ukoraga Nanyuki High kuraihurio ni ciana ta 150,000 first choice tondu ndiraina kana karekaga kigerio ri ndironire ndaroraga muthenya ucio twaihuragia nyamu yo ukona Nanyuki High for example no yo cukuru iria hihi na igweta kana yuikaine cluster-ini yo yao ugakora ringi cukuru ici ingi cikiritwo cluster imwe Alliance Mang'u Nairobi School Lenana ciothe cikiritwo hamwe ugo choice yaku ni imwe haria ugakorwo othe maraingira muno I don't know kana hena bata hihi ta mundu uwe maundu ma githomo gucenjia kana gutwara cukuru icio ciuikaine across nigetha ukagia na choice handu wa gutuma ciana 200,000 ciende guthie Nanyuki High School na hihi ni undu matakiwe no uria moe ino ni Nanyuki ire twamenya magekira yo na how ne hotoroiga muno especially arutani aria me primary please teithia iciana thiine wa kuihuria cukuru ni tondu murutani ni oi na murutani niyo yate ona agithie Google ekire the most popular schools ni aguciona hau cukuru ira cihoragio ni ciana nyingi muno so ciana ciaku umere ma avoid cukuru icio ni tondu riu chances cia guthie Nyandarua High Nyandarua I think was top 4 Nyandarua High School Nanyuki High School Kabianga icio guo Alliance Mang'u cukuru icio koro no uci avoid orore ni cukuru iriko cira perform wega me category ine yo not popular Dagitari ndona Janet akwe to join tutanathie he Janet ri maritwa manene cukuru iria twakurire tuwe Alliance Mang'u cukuru iria twakurire tuwe na ingi nyingi ni ciacokire igituika national rikugo he muciariro na mwana wake regietitwo Igoji Girls a national school kana ona etitwo Kathiani Girls a national school kana Machakos Girls a national school akaigae ni cukuru yo dimioi ni Goda Alliance matigeiganero the Alliance na gutire ngurani nene in fact ni gane opportunity ya between cukuru tugeta Alliance na cukuru ta Machakos ri ni ukora Machakos ina advantages nyingi muno because bere pressure ya Alliance ciana ikoragwo nayo ate no nginya mutongorie it's a lot of pressure riu ukona because of pressure yo ugakora riu ona mathaa ma mithako na maundu mangi talent ingi mwana angi develop opportunity cio gutire no ni uguthii ukore cukuru ta Machakos de go ikoro top 10
nĩ ũgũkorwo top 30 no ũgakora sports yao drama music you know kwĩ maũndũ maingĩ mũno mareka na matirĩ na pressure ũgakora nginya mathaa marĩa mwana akomaga nĩ arakoma mathaa maingaingĩ na nĩ tũĩ maya nĩ maũndũ mamwe madeterminaga nginya success ya mwana harĩa agatuĩka mũndũ mũgima mathaa marĩa wakomaga wĩ mĩaka 15 16 17 ũgakora kũrĩ ciana nyingĩ nĩ marakenyita no mwana ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota kwĩkĩra mwana ũcio ndarakomaga so maũndũ macio agĩkinya mĩaka 45 50 ũgakora rĩu nĩ ambĩrĩria kũnyitwo nĩ Alzheimer's na maũndũ ta macio guo koguo nĩ tũtikarore tu atĩ grade nĩ tũrore ona cukuru iria cira develop mwana holistically kwĩna maũndũ ma mĩthako maũndũ ma language maũndũ ma korwo ithuothe twatonyirio ĩrĩ tũtingĩnyita ithuothe na warora nginya andũ arĩa mara succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ ti andũ arĩa atĩ manyitaga ti gũkiuga nĩ njũru no mũndũ ũrĩa ũsucceedaga thĩinĩ wa maisha nĩ mũndũ ũthomete gĩthomo gĩake wega no mũndũ ũcio nginya ena maũndũ ma kĩmũtũrĩre life skills ena maũndũ ma mĩtugo values ena maũndũ ma character maũndũ macio mothe nĩmo madrivaga success ya mwana ũgĩ wa mabuku na ũgĩ wa mũtũrĩre haya Janet nĩoka Janet karibu sana na nĩ wega mũno ngaikaraga ngĩmwĩraga Janet by the way twathoma nake kũrĩa Moi University koguo nĩ nyendaga kũ declare interest yakwa hau ũguo Janet wakora twĩna ndagĩtarĩ mũgo tukĩũria ũhoro wa pressure ya cukuru iria ciũĩkaine iria twakũrire tũĩ Alliance Mang'u aciari othe marenda ciana ciao ithiĩ cukuru icio na matingĩiganĩra ta mũciari na mũndũ ũĩ maũndũ ma gĩthomo ũngĩtara aciari ta acio atĩa arĩa mena pressure marega mwana wakwa atangĩthomera Mang'u ndathomete. Thank you Francis na ndageithia Dr. Mugo onake nĩ mũrata wakwa mũno tũkoretwo nake gũkũ sector-inĩ eke njuge atĩrĩrĩ ũma nĩ atĩ otoguo woiga ciana ciothe iria cirekĩte wega na ciana iria ciothe citũraga ciĩriragĩria gũthiĩ macukuru-inĩ marĩa mega ũma nĩ atĩ citingĩiganĩra macukuru-inĩ macio na niĩ nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ tũrĩ ta aciari ta rĩu nĩ he mwana ũngĩ ndona social media-inĩ atĩ augĩte atĩ athiĩ ona hanga nĩ tondũ nĩ aragire gwĩtwo school of their dream rĩu maũndũ ta macio hihi tũngĩma encourage nĩ wega gũgĩ cancel mwana nĩ tondũ for sure cukuru te angĩkorwo nĩ Kenya High kũrĩa airĩtu othe meriragĩria gũthiĩ rĩngĩ na chances ta 500 koguo ona mũciari no mũhaka akorwo na conversation na mwana wake nĩgetha kũhota kũmũiguithia nĩ tondũ cukuru ĩyo rĩ really ti ya baba wanyu kana mamu wanyu atĩ no kũhota kwĩrĩra mwana waku atĩ nĩ ngũgũtwara kũu na nĩ ngũgũtwara kũu koguo no wega tu tuiganĩre ithuothe na tũmenye atĩ ti othe mangĩiganĩra kũu no hamwe na kuga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuonania nyota wa aciari nigetha kana an indication atĩ aciari nĩ maronania he cukuru iria mwana waku angĩthiĩ na mwana ũcio atuĩke wa gũsucceed ũcio nĩguo nyota ũrĩa rĩu hihi tũngĩ thirikari address nigetha at least macukuru mothe onokorwo matigũkĩigana na mothe tondũ hihi makinya marĩa magĩkinyĩtwo kũ develop cukuru iria nene nĩ maingĩ biũ but at least kuonania atĩ ũhoro ũyũ wa equity nĩ twa wa address nigetha ona mwana ũcio aga gũthiĩ Alliance cukuru iria ingĩ athiĩ mũciari ũcio agakorwo convince at least kwĩna services closer koguo the conversation ya equalize macukuru rĩu for example nĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno cukuru ĩmwe gakorwo na arimũ ta 64 because ũguo nĩ maũndũ tũkĩonete Kenya ĩno no wathi cukuru ĩngĩ day school kũrĩa aciari mara encourage gũthiĩ rĩ ũgakorwo kwĩna arimũ ana a TSC acio angĩ othe mandĩkĩtwo nĩ aciari ndũngĩhota kũiguithia mũciari ũcio atĩ mwana waku age gũthiĩ cukuru fulani athiĩ cukuru fulani koguo thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkinya makinya ma kũashua aciari atĩ mwana waku athi cukuru o ĩrĩa egũthiĩ nĩ agũtungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ agũkorwo na kĩndũ gĩtagwo quality education. All right Janet tũtanathiĩ break ngũrie kĩũria kĩngĩ ndĩrona aciari aingĩ mũno thaa ici mena a bit of pressure tondũ rĩngĩ ũrona mwana waku ĩtĩtwo Kwale wĩikaraga Murang'a kana wĩikaraga Kiambu mwana waku ĩtĩtwo West Pokot kana wĩikaraga Kĩrĩnyaga gwakina Dr. Mugo mwana waku ĩtĩtwo Kakamega na hihi we mwenyewe ndũrĩ wakĩra Naikuru koguo kaigua to kũigua guoya mwana wakwa athiĩ Kakamega arafu mũciari ta ũcio ũngĩmũ encourage atĩa ena marũa mwana wake ĩtĩtwo cukuru njega no araiga cukuru ĩyo ndimĩũĩ ona ndirĩ ndamĩigua na ndĩraigua guoya gũtwara mwana kũu. Ũhoro ũcio noguo ona ni ndĩ mũciari Francis nĩ mwana wakwa na nĩ arekire kĩgeranio na ũngĩciria kana gaka nĩ ka mĩaka igana hena a legitimate worry ya mũciari gwĩkĩra mwana waku ngari ũmũtware kũndũ ta Taita Taveta irrespective of kana cukuru ĩyo nĩ njega kana ti njega
na uhoro ucio ni uria tukoretwo tukiuga muno makiria ati he makinya moru muno makinyirwo ni thirikari itu over time. Maya ni mahitia ma miaka ta 20 mihituku maria riu thaici maroka gutu haunt umuthi. Ni twakinyire makinya maingi muno ma ku boardingize cukuru ciothe na gutua ati no muhaka ciana cikome kuu, as opposed to ku invest muno makiria in the local schools nigetha mundu aigua ndeguthiĩ Taita Taveta ena option the next door school nigetha muciari atige ku tondu kiria gigutuma wone aciari ingi magitwara ciana ciao kuu. Number 1 ona ndira make sense in terms of cost tondu kuri muciari tha ici fine hihi ota kuheo basari no ngiri icio igiri cia tigiti kuma haha SGR guthim gutwara mwana Mombasa muciari ucio ndari nacio. Koguo ri ni tukoretwo tugikinya makinya maingi muno in the sector towards the wrong direction. Number 1 tugatuma githomo kigie goro muno. Number 2 tugatuma githomo ki involve a lot of emotions kuma kuri aciari tondu nayo rero rekererie mwana waku wa 14 years. Thirikari no muhaka emenya atiriri it's too much we are asking from parents. Na koguo ri muciari ucio wina that pressure na niarekira pressure Ministry of Education na kuroka kuo o muthenya ati ni ndirenda mujenjerie cukuru, it is a legitimate concern na no muhaka maybe moving forward agkorwo thirikari ni gukorwo na ikigua tondu Francis no ni conversation tukoragwo na every year. No muhaka tukinye makinya ma ku improve cukuru iyo in the neighborhood nigetha muciari akona kindu gitagwo choice tondu umani ati andu re mebesha bururi uyu wa Kenya mwana wake etwo Taita Taveta ndekumutwara kuu aguthie Kianda school aguthie Strathmore aguthie Moi high school Kabarak ni tondu ena besha. No muciari utari na besha kuria thirikari ikumutuma nikuo eguthie kana ni kuraihu kana ti kuraihu kana ni akuigwe na concern kana worry mwana wake hihi ndekwenda thi kuu. The parent has got no choice, which ti undu mwega ti kaundu kega twikorete tuli thiini wako. Asanti Janet, horera oro uguo Daktari Mugo horera oro uguo tombe tuikirie hanini twacokari turanie kiuria gia KCSE tondu riu ndarora discussion ire koretwo mitandao-ini thiku ta igiri ugu ithatu iroiga how comes cukuru ya nakuria gicagi no ehote cukuru iria cioikaine muno ni cukuru we kana ni murutwo uhitukaga. Twacokererie kuma break ino. Tropical Toilet Cleaner is a strong liquid toilet cleaner that cleans and removes even the deepest stains. Its powerful formulation kills germs, removes stains, and eliminates all odors. It works hard to keep your toilet clean so that you don't have to. Tropical Toilet Cleaner with triple action formula removes stains, kills germs, and eliminates bad odor from Tropical Brands. Leitwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite Kaitu ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri imwe irathi guteithia andu aria matehotete. Ni tukwendete bikamuheani Ngai akurathime. Lavender, a calming scent, crafted from essential oil and inspired by the finest lavender. New Downy Lavender Concentrate lasts on my clothes longer than expensive perfumes and keeps me calm all day, filled with the confidence to command any room. Try it now for only 20 shillings. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru oikaine gwoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gwoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua.
Mari Daddy Motors riu niturakuhotithia kuimpoti ngari nene muthemba wa SUV wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera ngari nayo balance ukarikia ngari yaku yakinya Kenya na to uguo tu tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Mari Daddy Motors tuena experience ya makiria ma miaka 15 thiini wa uguri na wendia wa ngari na niturehete makiria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja watho na mĩtaratara kuhuthika. O ndagika 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited. Twina broti cia 50 by 100. Ne hakuhe na Eastern Bypass, kundu gukurete na gugakwo. Faces ne kuringana na haria broti iri, na thogora ne kuma 400, 450 na 500. Kwina mai, borehole, security ne gacirithie. Riu hatire kiremithia gia kwigira na gwaku. Okayuni City Mall, Thika Road, first floor, kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen ne yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda ni title. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Top Gear Lands Kenya. Twena gikeno twikumenyithia title ciothe cia Joska Phase 5 nenyumu na riu Jumamothi mweri 28 uyu turi niguo tugakume title deed yaku we. Oho twina mugoda juja wa 595,000 na kuo Joska turedia 395,000. Booking ya migoda eno yeri ni 100,000. Ugetekirio gwaka papo hapo. Isho ige tore kanere tosherere Royal Town Greek Towers Dhibone 0708 000 Top Care nemoshie waku mwe hokeku wa woigithia. I'm a secretary and I'm an achiever. I'm a chef and I'm an achiever. I am a beautician and an achiever. I'm a journalist and an achiever. I'm a manager and I'm an achiever. Maria tukuharĩirie inoro thaa ithatu. Pangeni maandamano vile mnataka, lakini Kenya itasonga mbele. President Ruto na boto yake gukirira mishemanio ya moige ile yarĩirwo ni boto ya Azimio la Umoja. Tomorrow we will announce the last and the final election results, the 2022 election results. Watupatie ulinzi wa kutosha kwa sababu hakuna mtu atakuwa na vurugu ama hakuna mtu atakuwa amepanga vurugu. Boto ya Azimio la Umoja guthingĩrĩria na kuga nĩga tabania mũcemanio wayo na moige Jumatatu ĩno. Aciari guteta ni kwabatira gwa thogora wa indo cia mathomo riri cukuru irarĩrĩirio kũhingũrwo rũciũ. Solution nĩ ĩna andũ matatũ. Matige gũikara ate mageciria ũmũthĩ tũgũtwara andũ Green Park nĩgetha tũnine jamu. Na twina riboti ya mwanya ĩgiĩ mũbango wa kũnyihia mũhatĩkano thitĩji-inĩ cia matatũ. Mwana especially watu 21 ndo nyinyi ni akoragwo akifatara mataro. Muthe ndiga nguruga kindu gitagwo dry fry mutton on creamy mashed potatoes. Kuma tuthaka juice. And I'm walking in Memphis. I'm walking with my fiction feet off the beat. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twacokereria ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ndona heka ndaitagwo Luka harĩa Vikamed Kirigiti aranjĩra no mũhaka mwarĩrĩrie ciĩgiĩ maũndũ mau tũraigua ma ũici wa kĩgeranio
na mundu ungi wetagwo Sir Nixon Mboro Ndugire kuma kuria Kindaruma aroria toria ndagitari muoni wake ni uriku riendekithia riria rireragwo ria kunina boarding schools tutanaingira hau ri ndagitari maumirira ma KCC ni maraumire na cukuru iria tuwe cigweta muno irahotwo kana iratorio ni thukuru iria itoikaine muno hii ni phenomenon ya kawaida ati cukuru itoikaine no itongorie KCSE gĩbũrũri. Cukuru no itongorie nĩ tondũ ũngĩrora cukuru ta iria cikoretwo ciĩ very consistent ta Kapsabet Boys. Kapsabet Boys nĩ ikoretwo gĩcinda cukuru nyingĩ mũno ici national ici cia tene. No nĩ ũrakĩona kwĩna marĩtwa mangĩ tũtarĩ twaigua ta Nyambaria nĩyo ĩragĩtongoretie. Ũkaigua nĩ marakĩhĩtũkĩte mũno na no tũkĩmere congratulations. Na harĩ ũndũ Francis Janet agwetire thirikari ya gũkũ gwitũ ngwĩciria nĩ tũkũbatara twĩcirie mũno nĩ tondũ ũkoraga cukuru ici ciretwo national ũngĩthiĩ cukuru ya national ũcoke ũthiĩ cukuru ya day school district secondary ndũngĩtĩkia atĩ cukuru icio cierĩ nĩ cia thirikari na igeka kĩgerio kĩmwe na kũrĩ of course kuri andu atongoria a cukuru principals mambĩrĩirie tene ta rĩu ongerora principal ũrĩa wĩ Nyambaria no ũrore oimĩte kũ na acenjirio thĩinĩ wa delocalization na cukuru ĩrĩa atongoragia nĩgetha oke Nyambaria no yatongoragia Maranda Boaz Owino Boaz Owino so ugakora no nginya korwo kuri undu Boaz ekite cukuru yo kuma rĩrĩa athire kuo na nĩ ũkoraga kuri atongoria a cukuru Francis mũndũ ũcio ũngĩmũruta cukuru ĩno ũmũtware cukuru ĩngĩ athiaga akamĩgarũra within mĩaka 3 nginya mĩaka 4 ugakora cukuru ĩyo nĩ yagarũrũka no kuri atongoria angĩ nao mathiaga cukuru atwaro akamĩthũkia agatwarwo ĩngĩ akamĩthũkia no rĩu kĩrĩa kĩrabatara twĩcirie about kũiganania ciana citũ mũno nĩ tondũ rĩrĩ na no ũguo tũkwaragia about macukuru nĩkĩĩ kĩratũma atĩ cukuru igĩrĩ cia thirikari ĩmwe ĩna arutani aingĩ gũkĩra ona ũrĩa marabatara na kũrĩ ĩngĩ ĩtarĩ na arutani kũrĩ ĩna laboratories nyingĩ ona matatũmagĩra na kũrĩ matarĩ nginya laboratory kũrĩ cukuru ici ciĩtagwo cia sub county na national na cierĩ nĩ cia thirikari ũngĩthiĩ bũrũri ta wa India rĩ ona rangi ũrĩa ũhakagwo cukuru ciothe cia thirikari ikoragwo ihanaine ona ndũrabatara wĩrwo gũkũ rĩu ũkoraga cukuru ĩmwe nĩ ya mabati ĩngĩ nĩ ya ngoroba na ciothe no cia thirikari ũgakora nake mwarimũ rĩrĩa mwarimũ atuĩka nĩ mũrutani mwega mũno nĩ arahĩtũkithia ciana arutagwo cukuru ĩyo arahĩtũkithia ciana ya sub county agatwarwo national rĩu rĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ wa sub county katarĩ mwana wa thirikari onake so ũrarega gũpromotera mwarimũ ũyũ kũu a excel sub county ũmuongerere mũcara ta motivation nĩkĩ aikare kũu why are we favoring some school no karora history ya gĩthomo gitu nĩ kuma gwĩ colonial government cukuru ici ciakĩtwo nĩ colonial government cia Kenya High Lenana Alliance nĩcio ciacokire gũtuĩka national school na nĩ waririkana hĩndĩ ya mũkoroni gwakoragwo na white schools ici rĩu Nairobi school na Lenana nĩ kwarĩ na thukuru cio hĩndĩ Dagoretti cia gatagatĩ-inĩ na nĩ kwarĩ na cukuru cia mũndũ mũirũ rĩu rĩrĩa twagĩire wĩyathi-rĩ handũ hatũigana nĩ cukuru ciothe rĩ twathire na mũtaratara ũcio atĩ kwĩ national school kwĩ extra county niĩ ngwĩciria kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũ abolish na korwo President Ruto no oe ũndũ ũyũ no ritũ nĩkĩĩ kĩratũma cukuru ĩmwe ĩfavor over area ingĩ na ciothe nĩ cia thirikari right Janet ndagĩtarĩ ara introduce direct interesting mũno akauga atĩ tuigananie ciana nigetha gũtirĩ mwana wa day na mwana wa national gũtirĩ mwana wa sub county na mwana wa county kana wa national o kĩũria-inĩ oro kĩu maumĩrĩra ma KCSE ũkaigua andũ makiuga ai cukuru na ndĩngĩtongoria ndĩngĩkorwo na marks nyingĩ ũguo ndĩngĩkorwo na A nyingĩ ũguo hau no ũkorwo harĩ ũndũ harathire hihi cukuru ciana kũrĩa tũtoĩ no itongorie kĩgerio gĩa gĩbũrũri ta KCSE
Thank you. Na ngwenda kwambĩrĩria harĩa Dr. Mugo atigira akuga ati management ya gĩthomo rĩa tũmanajaga nĩ kwenda ĩrorwo rĩngĩ nĩ tondũ o ũguo Dr. Mugo oiga nĩ ta maumĩrĩra ma igeranio marũmagĩrĩra certain principles na koguo no ũkore ta cukuru ta ĩyo yatongoria thaa ici nĩ wĩra hihi mwarimũ ũcio oya no tikũmenya menyete wega no kuga ndĩrauga hypothetically no ũkore hihi mwarimũ ũcio nakoretwo cukuru ĩyo mĩaka 4 koguo aumanirie hihi na ciana ici ta form 1 na nĩ akoretwo akĩoya makinya maiganona nĩgetha amatware harĩa arenda gũthiĩ koguo ũcio nĩ ũndũ mwene na ona ũndũ ũcio nĩ wonekire rĩngĩ ndirarikana kana 2017 kana 2016 rĩrĩa gacukuru kangĩ gũtirĩ mũndũ wa mĩoyo wĩtagwo Sing'ore Girls na ĩgĩtongoria no hamwe no guo nĩ kuga atĩrĩrĩ ministry ya gĩthomo nĩ batiĩ gũthiĩ cukuru-inĩ ta ĩyo angĩkorwo nĩ woya mean score yaku wa mĩruta 5.9 wa mĩtwara 9 angĩkorwo ũcio ti ũndũ ũgũbatara Ministry of Education investigate ũhoro ũcio nĩgetha tuge atĩrĩrĩ kweri nĩ makinya maiganona maya na maya makinyĩtwo nĩ principal ũyũ nĩgetha ciana ici kahota gũkinya haha kana nĩ ũhoro wa ũici wa kĩgeranio ti ũhoro tũbatiĩ tu kũhũra ũguo no thire nĩ tondũ tũngĩririkana 2016 rĩrĩa tuoyaga makinya na nĩgetha tũnine ũhoro wa kũhenania kwa igeranio macukuru maingĩ mũno in fact macukuru 113 nĩ maheire nĩ tondũ cartel ya kũiya igeranio nĩ deep nĩ cartel deep mũno koguo ũndũ ũcio tũtingĩenda minister woye ũguo tarĩ wa itherũ kana Kenyans mawoye ũguo marahũra ũguo no twende investigations nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ũngiuma atĩa 5.9 ũthiĩ 9 hihi nĩ magegania na magegania macio no makĩ-apply o handũ hangĩ kana nĩ ũici wa kĩgeranio na no ngũcoka ngwete ũndũ ũngĩ o handũ Dr. Mugo akũhutĩtie atĩ kwĩna tragedy thĩinĩ wa macukuru maitũ kwema principals maratwarwo macukuru na mathiĩ retire na nĩ njiguĩte ũguo kuma arimũ aingĩ mũno makiuga nĩ twareheirwo head teacher no ũcio okire gũkũ kũretire rĩu ũgakora mũndũ ũcio nĩ athũkia cukuru biũ tondũ ndarĩ na ambition na ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ TSC itarĩ na itakoragwo na indicators kana accountability measures nĩgetha rĩrĩ to mũhaka mũndũ agakue principal tondũ nĩambĩrĩirie principal ona ithuĩ tũrutaga wĩra kũrĩa tũrutaga anga ndũraruta wĩra wega hihi ũkadimotwo kana ũgatwarwo kũrĩa kũngĩ nĩ tondũ kũrĩ andũ marathũkia maica ma ciana cia andũ arĩa angĩ na ũndũ ũrĩa niĩ nguga ũhoro wa ranking na nĩ ũndũ twaninĩte biũ nĩ mahĩtia manene mũno kũrank mwana wĩ alliance na mũndũ wĩ ngereka goro cukuru haha ndĩ kana mwana wĩ harĩa Jehova Jire secondary school harĩa Njirũ nĩ mahĩtia manene mũno nĩ tondũ nĩ ũroraga mwana ũcio wĩ Jehova Jire tondũ ndaraheo facilities iria ciĩna mwana wĩ alliance ona makĩria ma facilities mwana ũcio entry behavior yake secondary ũcio aingĩrire Jehova Jire na max 200 ũyũ wa alliance aingĩrire ena max 400 me kĩndũ koguo mwana ũcio aingĩrire arĩ ona A koguo tutira expect aume form 4 ena kĩndũ kĩngĩ tiga A ĩyo no ũyũ wa Jehova Jire waingĩra harĩa wĩna max 200 ũcio nĩ mwana wĩna C- koguo aume na C- rĩ tũramwĩra nĩ agwa kĩgeranio nĩkĩ na entry behavior yake nĩ consistent no ũrĩa auma koguo rĩ nĩ harĩ bata wa to employ more analysis na tũtige ku discourage ciana iria ingĩ rĩrĩa mũroya ciana igũrũ gũkũ magathĩti-inĩ na media-inĩ mũkiugaga mwana fulani nĩ eka wega mwana ũrĩa ũtarĩ mũharĩrie wega rĩ tondũ kĩgeranio gĩkĩ rĩ nĩ tũrarwo more than half maragĩire D gũthiĩ na kũu thĩ nĩ explanation ĩrĩkũ ĩho ciana icio rĩ tũraciĩra atĩa hihi nĩ kũharĩrio citanaharĩrio wega hihi nĩ coverage ya syllabus ĩna defect tondũ ndũngĩkorwo na ciana more than half cigwĩte kĩgeranio na tũthi na mbere ta maũndũ mothe me kawaida. Francis asanti Dr. Mugo Janet he maũndũ merĩ a introduce na nĩ ngwenda tũmahutie ũmwe wa mbere kĩũria kĩa ũici wa igeranio gũtirĩ mwaka ndagĩtarĩ tũtaiguaga story nĩ wiguaga nĩ kwĩragwo igerio nĩ irekĩrwo thĩinĩ wa Telegram igerio nĩ irekwo atĩa nĩ iraiywo na Janet magegania a miracle atĩ no ume from 5 point something ũthiĩ 9 ume from 4 point something ũthiĩ 10 or something like that gũtingĩhotekeka hihi mũndũ ũcio mũciari ũcio mwarimũ ũcio ũrateithĩrĩria mwana kũhĩtũka na njĩra ya Google chini ya maji nĩ gũthũkia arathũkia mwana kana nĩ kũmũteithia ona tiga ta mwana ta bũrũri ngwĩciria niĩ wĩra ũrĩa ndutaga mũingĩ mũno nĩ wa gũpromote kĩndũ gĩtagwo values kana ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mũtũrĩre na ithuĩ ta Kenya ngwĩciria he handũ
toimerire rũĩ mũkaro nĩ tondũ rĩrĩ rĩrĩa mũciari kana mũrutani gwatuĩka atĩ no ũteithĩrĩrie mwana kũiya rĩ we nĩ ũreũria ta mũciari kana ta mũrutani nĩkĩ ũreka kũrĩ mwana ũcio because nĩ kaba mwana waku agwe no ndũgakoragwo atĩ we nĩ we wamũrutire mĩtugo no koraga andũ aya maraiyĩra ciana ici igerio Sunday nĩo marahunjia kanitha-inĩ angĩ nĩ wathuria kanitha na kĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ twarumirwo kana nĩkĩ gĩatuĩkire thĩinĩ wa Kenya atĩ mũndũ mũrutani atĩ no andĩkire mwana answers hau kana mũciari tani atĩ ndũmĩrwo atĩ marking scheme ya kĩgerio ndwarĩre mwana wakwa ndĩmũnengere mwana ũcio rĩu ngacoka kũmwĩra rĩ atĩ he bata kũigĩrĩrĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre kana wĩici ti mwega kana atĩ wĩici ti mwega rĩrĩa agacoka oe thimũ yaku endie rĩ ũtakũmenya rĩ ũgacoka kũmwĩra atĩa na nĩwe wamũbundithirie wĩici so gũtirĩ wĩici mũnini Francis na wĩici mũnene na nĩ wega tũmenye atĩ ũngĩrũmĩrĩra ciana ici na kwĩ research nyingĩ mũno tũtwĩkĩte ona ũngĩrora data ciana iria itongoragia mbere KCPE ũkompare na arĩa matongoragia KCSE ũkompare na arĩa manyitaga first class thĩinĩ wa university ũkora actually they are not the same so what then goes wrong nĩ gũkorwo atĩ nĩgetha mwana akorwo consistent ũngĩnengerwo choice ya mũndũ ũnyitĩte A plane mũici na mũndũ ũnyitĩte B plane wĩna mĩtugo mĩega rĩ ũngĩthura ũrĩkũ kaba ũcio wa B to nĩ yake kaba ũcio wa B na kĩngwĩre for sure warũmĩrĩra andũ aya erĩ tondũ ũyũ wa B asupportĩtwo nĩ values thĩinĩ wake ũmarũmĩrĩre mĩaka 10 kuma marĩkia cukuru ũgakora ũyũ wa B ona nĩwe arateithio ũyũ wa A nĩ tondũ we na niĩ tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa kĩrĩa twanyitire KCSE nĩ kĩrĩa twanyitire KCSE no ũrĩa kĩongereirwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe twathomete thĩinĩ wa mũtũrĩre including character yaku we ta mũndũ Janet kĩũriũro kĩu kĩa wĩici wa igerio he kahinda tũraiguaga A ya Magoha A ya Matiang'i rĩu tũraria ũhoro wa A ya the new minister wa gĩthomo gũkoneka ta hihi gũkoragwo mũndũ ũrĩa ofici kana thirikari kana maũndũ ma mũthemba ũcio hihi ndereti ĩno ya wĩici wa kĩgerio rĩ ndĩgũkiuga cartel deep cartel ndĩgũcoke thũkie credibility ya maratathi marĩa tũtwaraga na kũrĩa nja tondũ ciana citũ no igũthoma UK Australia America na kũrĩa kũngĩ maigua wĩna A ya wĩici kana B ya ngungo tũtiathũkia character ya gĩthomo gitũ na nĩ kĩeha mũno na niĩ no njũrie minister wa gĩthomo Bwana Machogu atĩ biũ tũtingĩrirĩria gũcoka harĩa tumĩte tondũ nĩ hanene biũ tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo mathĩna marĩa twagĩrĩire nĩgetha tunyũkanithie kuma kateli-inĩ ĩno ya ũici wa igeranio hathara nĩ nene mũno ya kũhenania nĩ tondũ trend ĩrĩa wonete andũ arĩa marahenania nĩ ta andũ arĩa mena mbeca kana macukuru marĩa mangĩhota gũthondeka mbeca nĩgetha marĩhie nĩgetha marĩtwa mao manenehe na ũhoro ũyũ ona TSC na itemi mũno rĩnene mũno rĩa gũthaka nĩ tondũ ndũngĩhota gũ-promote principle on the basis ya ararĩ na A cigana hau niho rĩu ũhoro ũyũ wa ũici umanagĩra koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no mũhaka ũmũthĩ results ici tondũ nĩma nĩ ci-questionĩtwo na nĩ handũ horu twekora tondũ last year tutia questionire results the last 3-4 years tuti questionite results koguo Kenyans question hena handũ maumĩte it is a legitimate concern na no mũhaka minister acokerie a Kenya no mũhaka igeranio ici ci-investigatwo cukuru icio ci-postĩte abnormal results no mũhaka ci-investigatwo na heane macokio nĩgetha andũ makorwo na confidence nĩ tondũ karatathi gaka ũkuĩte aciari nĩ ma-investite mbeca nyingĩ mũno nĩgetha gũtuĩke atĩ international tondũ thaa ici tũtirathomithia tu no nĩgetha wa Kenya we are in a global setup nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya atĩ nĩ ararĩhire mbeca nyingĩ mũno gũthomithia mwana wake kuma rĩrĩa mwana wake ambirie class 1 nginya form 4
ugacoka ugakora ati mundu wathi kundu ta Norway ni marekira question mark maratathi maku na magagucokia thutha muno nigetha uhote ku fit thiini wa national hihi qualifications yao koguo ni no njugite riri ni uhoro ti uhoro tukuhura uguo no muhaka minister akorwo na a response to Kenyans na mere maundu macio marario ni a Kenya ri uma ni uriku what are the facts na kuria kwina defect ri ni makinya mariku mekuoya ni tondu no muhaka andu makorwo me responsible ni ndirona andu ni mara celebrate ati gutire results cirakanjirwo andu othe ni maraheirwo results ciao na kauti kahoro ni ngwenda gukenderera ni tondu muici wa kigeranio tondu minister ni gutuhenia aratuhenia agitwira kurari na 100% scenario ya kwaga uici wa igeranio koguo ri uhoro wa education ni horo important muno ti uhoro wa siasa ati kana tuhuthire nigetha kuonania ati thirikari ni ra manage kana ndira manage no ni uhoro wa ugima fiu no uhoro u involve every household thiini wa bururi witu wa Kenya na ni uhoro aciari maunyitaga no ritu ni tondu ni resources ciao ni future ya ciana ciao koguo thirikari yo uhoro cio no ritu na ngoro kwina cartel cireumiria cia exam cheating no muhaka thaici before we move to next year no muhaka thirikari arrest cartel yo. Thank you Janet. Thank you Dagitari Ketombe tuikirie ringi rimwe he mundu wetagwo Stefano ni wa haria Ikinu ajira ko uma hakuhi Dagitari nege kuhurira gathubu karia kahuraga uguo na kibudi kana kahuragwo na kwa nyudi ndoroku ajira ni muracira wega muno mwina Janet tondu uhoro wa githomo ni uhoro very serious muno makiria kaundu kau kegie wici wa igeranio. In fact dona akienjuria atiri andu aria mateithagia ciana kuiya kigerio ri no macoka magateithia maundu megie wici wa ithurano wici wa mbeca cia muingi wici wa maundu mau mothe twaragia uhoro wamo thiini wa bururi witu wa Kenya. Ketombe tukiria hani twacoka ri tuingire ikereka ria mwisho tuhingie ndereti tukwenda nyumbani. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Riu ni kimuthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa ndari keici kiuria ndireka na mu Niki. Murenda munjire kuwa thiku na taitu. Riu ri ni tumubuate tukaro. Tumubuate.